Thĩinĩ wa riboti ya rũhonge rwa ndari ĩrĩa ĩrekereirio ya mwaka wa 2023-2024, kaunti ya Murang'a nĩyo ĩtongoretie harĩ kũgacĩrithia ũkũria gatagatĩ ga kaunti 10 iria irĩ gĩtaro gĩa gatagatĩ. Riboti ĩno ĩkĩonania ũkũria na ũtonga wa kaunti iria irĩ gĩtaro gĩa gatagatĩ ũrakorire kuma ciringi birioni 361.52 nginyagia ciringi birioni 409.58 gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2023 na 2024. Kaunti ya Murang'a ĩgĩtongoria harĩ ũkũria ĩgĩkũra kuma ciringi birioni 262.52 nginyagia ciringi birioni 295.89 iria nĩ gĩcunjĩ gĩa 13.1 gatagatĩ ka mwaka ũcio wa 2023-2024. Kaunti ya Nyeri nayo ĩkĩrũmĩrĩra na ũkũria kuma ciringi birioni 263.82 nginyagia ciringi birioni 286.88 iria nĩ gĩcunjĩ kĩa 8.7 harĩ igana. Kaunti ya Kiambu onayo ĩgĩkũra na gĩcunjĩ kĩa 7.7 harĩ igana kuma ciringi birioni 760.99 nginyagia ciringi birioni 819.83. Kaunti ya Kirinyaga onayo ĩkĩongerera gĩkĩro kĩa ũkũria kuma ciringi birioni 173.59 nginyagia ciringi birioni 185.98 iria nĩ gĩcunjĩ kĩa 7.1 harĩ igana. Mwena-inĩ wayo nayo kaunti ya Nairobi nĩ ĩkũrĩte na gĩcunjĩ kĩa 7.1 harĩ igana kuma ciringi tiririoni 3.83 nginyagia ciringi tiririoni 4.11. Kaunti ya Naikuru nayo ĩkũrĩte kuma ciringi birioni 755.95 nginyagia ciringi birioni 771.78 iria nĩ gĩcunjĩ kĩa 2.1 harĩ igana. Kaunti ya Naikuru ĩkĩonekana gwĩkururia harĩ ũkũria thengia wa gũkorwo ĩrĩ kaunti namba 4 harĩ ũnene wa kaunti bũrũri-inĩ. Nayo kaunti ya Nairobi ĩkĩiganania mayũ na kaunti ya Kirinyaga kũrĩa cinyitanĩire gĩcunjĩ kĩa 7.1 harĩ igana na kũrĩa kaunti ya Murang'a ĩcikĩtie thutha na gĩcunjĩ gĩa 6 harĩ igana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo William Wainaina.